Shemania na Kariuki wa Karuku, umwe wa andu aria makuirirwo ni endwa ao aria marumirwo ni ngui iri na murimu wa rabies na makiaga gutungatirwo na ihenya. Murio wa Kariuki aharirwo ni ngui na agiikara ciumia 3 atathiete thibitari. Riria athire thibitari akirigitwo murimu wa mung'aro ona gutuika ari na murimu wa rabies. Na athondekwo gituika iyo tikire hau ni hwambirie kuonekana ni ngui tondu igana ni kuharu. Ndagĩtarĩ ũcio amũrora akĩranĩkĩra gũkiuga atwarwo Kenyatta. Rĩu nĩ agĩtwarirwo Kenyatta. Na atwarwo Kenyatta ndaninire thikũ 2 yake nĩguo akuire. Aingĩ matiũĩ mũrimũ ũyũ ona kana ndariri ciaguo ona ũrĩa mangĩka mangĩrũmwo nĩ ngui kana nyamũ irĩ naguo. Kaingĩ mũrimũ ũyũ wonekanaga na ngui. Ngui ya canjo na heo certificate ni license ya kuga no amirekio uguo yururage yaruma mundu no ekunyitwo na atia noho. Mahitia manene ni ati aria mari ngui micini yao matimenyaga guikarania nacio ona kana mitugo yacio o ati riria ciina murimu no mamenye. No mwaka ngui ethecwo ni renda njanjo hinda ria gukinya njanjo hinda ria gukinya idiwomo na ngui ni githege na mwiri mwega. Ngui ire na murimu uyu wa rabies ni cenjagia mitugo na mwene angirora na kinyi ni ekumenya ngui ni ndwaru. Ukonaga nirenda nikio itagwo ngoma cia ngui tondu ihanaga teri nguruku. Ukona nirenda kuruma nyamu iria ingi no itogititwo kana andu na riu ringi ndikoragwo ina uru na nyamu icio. Kwihaka na kuhona na ihenya kwa murimu uyu kuringanaga na haria mundu arumitwo ni ngui. Ni murimu uri goro kurigita na kaingi aingi matihotaga kuriha thogora wa urigiti. Angikorwo ni hakuhi na kiongo ni hakureirie kirumitwo hakuhi na tombo, dalili no uguo cikuma na cikuonekana ihenya thutha wa ringi wiki 2. Angikorwo ni guoko cia dalili cia germs cio tondu ithia na nerves igakinya tombo ni guikara uguo dalili ciahota guikara gweterera mieri ino 2. Niguo kugitira ngui kumana na murimu uyu wa rabies ciagiriire kuheagwo njanjo o mwaka na kaunti imwe ni ciuragaga ngui iria citari ene. Nugo tukuragia atiri thirikari ya Kiambu itwandikire mavetinary a thirikari tondu ona ya mekuo ni hinya kumakinyira. Ningi murega uthondeka ng'ombe wa bieru kuria horo wa ngui ni mekora kuri kanyamu kanini rege kurio kindu kinini no makoro me less concerned no ruga ya thirikari tondu mewira o throughout wa thirikari ni mara me musara wiho tigutengerania na mbeca icio cia ndu binafsi no mahote gututhecagira indo ciothe. Kuringana na ruhonge rwa ugitiri wa ngui thiini wa thi andu 2,000 ni makuaga o mwaka kumana na murimu uyu wa rabies. Riu wagenia na aikari a itura riri ria Mang'u ni maraoria thirikari ikinyukie makinya maria magiriire niguo gutigirira ati ni athomithia andu uhoro wigie guikarania na ngui na uhoro wigie gucithecithia njanjo na nigetha mundu agethemana na uhoro wigie kugwatwo ni murimu uyu na macungiririo gukua. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mary Kimani wa Maina.